Mwiroreri wakwa ni tukenaga muno twamenya ati ni undu wa gitio na mwega gukorwo withurire tabarira eno kana session eno ya Kameme TV hakiri uguo riu ciri kwigera thaa 3 na ikaina njitikiria ngwamukire tabarira-ini ya kwibanga na hani haria tukoragwo na manama tugibanga maundu megie micii tukarunga maundu maria magitwigie tugakorwo tukiaririria maundu ma kuria micii-ini na ngakimenya hihi na ngakihoka ati ni ukoretwo na kiumia kiega twirigaine muthenya wa kiumia ngakihoka ati wina thayo wina gikeno ni watindia wega hi muthenya waku wagitindo hana atia ni ndatinda wega ndatinda kuria gwitu banana kanitha-ini wa mutungatiri wakwa Reverend DJ Mwai na ngagikena muno na ngakihoka ati ona ni wagia na gitindo kiega gitikiria riu ngwamukire nigetha tukorwo tugitwarana na maundu maria twina muguku ni mega muno ni to ni njui thutha wa kainda gatari coho kamera ciakwa ni igukorwo igikukuonia ageni aitu aria twinao thiini wa studio muthenya wa mothe na tiange ni Pastor Julius, Pastor Jane na Manyari nigetha tuhote gukorwo gwibanga na ndikimanyite ogeni wega muno Pastor Julius. Yes. Thank you muno twirigaine mweri muthiru. One whole month. Ni wathira oguo na andu magakorwo mamwetereire muno Pastor Jane. Thank you muno karibu Manyari. Thaigua wega muno. Tugeitharia giri cia kirori. Nwandaihiriria no ni hega ni njui ni tugukorwo tukiaririria maundu mega na muthenya wa mothe Pastor Jane, Pastor Julius na Manyari turaria uhoro wigie niki athuri marenda hari atumia hihi nigetha atumia makimenye na niki hihi atumia nao marenda hari athuri ni tondu maundu ni maingi muno na andu ni meyuragia ciuria nyingi muno makeuria niki atumia mendaga niki athuri mendaga uguo niguo tugukorwo tukiaria na ni njui ati ni gukorwo nawe ukigia na ciuria ciaku iria ukoretwo wina cio igicokio na no nyende gukwira ati tabarira eno ni itu nawe haria hothe urerorera ri thiini wa bururi witu wa Kenya na kuraya na gwitu ukinyandikira namba-ini ya 2112 mawoni maku ngukorwo njiguite wega muno na ningi ona page ciakwa cia Facebook ni hingurite ni tugukorwo twi hamwe karibu muno nigetha tukimenye athuri mendaga ki na atumia mendaga ki ni tondu wahota kuigwa mundu anyiteire mundu mahiri akamuria kiandu aniki mendaga Manyari kaigwa nake mundu ungi anyiteire ungi mahiri akamuria we mundu namba cigana na no we ni ranking na ona we mundu ogwetwo minister wa education ni agiririe ranking iyo karigo ranking yo gaide riu na karigo namba cia hene no kuciarume riu ukigira ukiuga wira namba cigana niguo na tondu njiguaga ngari itari namba ni amuicika ni riko Pastor Julius tukireke wambe ugitugeithia nigetha tukimenye uria ukihana. Wow, mwega muno athikiria Kameme TV na ni turakena twi guku ni tondu tamenya he mucii ugwakika uguo niguo na mucii ukurathimika na mucii gucenjia niguo. Yes, thank you muno Pastor Jane. Uyu ni andu maigaga ati makuona TV ni maririkano makuigua kuria kwa FM Kameme FM makona undu ngurani muno tugeithia nigetha tugikorwo tugithii na mbere. Andu mamakaga ona tutunganaga na andu ndaigaini Pastor Jane mageciria hihi meciria Pastor Jane ni mami rudenda ta yake ndiracokeria Ngai ngatho ni kamweke gaka tondu ithu tuga kwa kamicii ni ritana niguo Ngai atwitire na Pastor Julius na tugite na kahinda ga kwariria mucii umwe ukarugama ni tuigua ni twakinyanira koguo hari athikiriria itu ni turacokeria Ngai ngatho niguo ukona muthenya wa mothe. Thank you Manyari yo ha tugeithie leo rera kugeithia mwiroreri wa Kameme TV we hari oriri njui ni kuri andu bamwe riu me mucie ne andu angi me kundu mikawa-ini maratwirorera inyuothe ni twamunyita ogeni na tukamenya ati micii ni gwika atia ni tondu tukire na tho nyundo karambi ni undu wa gwaka ruki ni undu wa gwaka mucii niguo no nginya gwakika no nginya micii ikorwo ikirugama kani atia Pastor Jane niguo ni ba akiri kabisa tuichonjo tukie na indo kinya misumari na kinya misumari ya kunyitira haria hekugwa na kinya futi na kafiro na spana na sandpaper ni undu wa gukungutha kuria kugite na kiria na gutu. Thank you. Riu Pastor Julius tugukianjia haha ni tondu nginya tukianjiriria handu tondu niki athuri marenda micii-ini kari ki athuri kiramakenia makagai kana hihi tukianjiriria haha ri athuri niki mendaga hi kindu kimwe gigutwanjiriria ndereti itu. Wow, ngiuga atiriri muthuri ni mundu wa bata muno na ni batire akamenyo ni wa bata niguo
tondu ungiaga kumenya bata wa muthuri ri wahota kwaga kumuhe gitio kiria arabatara na ko ngaiga kindu muthuri akihikania akoragwo akihikania ni undu wa kwenda thayo ni arenda thayo muciini wake na kindu na githongo twika ina ikugita wote ni comfort ati akinya mucio guo ri arakora kuiganira ati akinya mucio guo ri akora maundu mega mothe mahorerete matai na inegene ti ati aingira kindu kia mbere arerwo guti cukari na gutire maguta ni mathiru acoka ningi ukaigua ngiri mera guthi withambe mai me bafu koguo kaigua tari uria eragwo ni maitwe ati tatwikire kana muthuri aingira mucini endaga akinyo uguo in fact kindu kia mbere wona athuri ngi matengagira ni ka remote tondu athuri merete kuigua me in control na wahota kuona nyita TV uguo kona acenjia tu channel uguo na tikuona arona no kwenda kuharagania tundu uguo kidogo aigua tiriri ni akinya ni ati maundu macio ucoka igua hota guceria channel ta ithano uguo ko cia ni kuona cartoon na mutumia no kuona kuona ga soap opera uguo ukaigua akaigua riu aharagania tu channel uguo ri agacoka agacokia karia gekuonago riu akamenyekania akinya muci riu muthuri rimwe wahota kuona muthuri eka uguo na akorwo agiceria kindu gitagwo kuiganira na kuigua in control ya maundu mothe niguo no Pastor Julius no nyende kuria atiri Ngai we ororeirie athuri makorwo marugamite kanya-ini kariku nigetha twanjiririe hau tondu ni tukiuga guku gwakame ati ni tuyi ati Ngai niwe wari na mucii wa mbere ngoro-ini Ngai endete atia ororeirie atia orotene njuge atiriri uria muthuri ombirwo ri tari muthuri ombirwo wa mbere na tungirora ta nyumba ri foundation ni ikoragwo yambaga kwarwo thi ko muthuri akoragwo aritwo thi ta foundation na nikyo muthuri endaga gukorwo abatire gukorwo na hinya thini wa meciria thini wa ngoro ona thini wa mwiri na wamenya foundation ri foundation ni endaga kumenyerwo titinde ikiringwo na nyundo na maundu maingi na nikyo muthuri wothe angimenya ati ni ahetwo kanya gake thini wa muci ona rimwe ukona ni aigirwo gati gake hari uguo ri ni iguaga ahete gitio maninyari riu tondu ri athuri haha mwena Pastor Julius twambe twambie ndereti ino na inyu athuri kai marenda atia tondu ndirigwa tumia makiuria riu andu akamendaga atia athuri matikona maundu maingi otoguo ni Pastor Julius they are not complicated muthuri kindu kirendaga oguo waigua ni endaga gukorwo we ati ni in control na niwe kiongo kia mucii ana ne twetagirira ona ringi mucii gicagi-ini waiguikaga ati nginya mbembe ikaheanwo rumba ni muthe riu ciambiria kuhehio tondu kuu ni gwake kindu gigwitwo matumbi itumbi ritingiarirwo ro uguo riariagwo muthuri oiga tondu indo ciothe ciari cia muthe riu ni gwagicenjirie na ugocoka ukona ni hari uto ndakwirite hindi wengi ni kwari gikombe kia muthe kira riu giakoragwo kia tu 15 twiri riu ni ta thamo ciimwe gikombe kimwe tikwenda ni hari na birika ya muthe na ni hari na thani ya muthe niguo radio Pastor Julius yari ya muthe ivi sara iwana kuria gicagi yari ya muthe na no yo ngiahingurire na yari kia ni ucie kahingwo ni kwari na banga wa muthe na tosi yari ya muthe na hena tuirio twarugagwo special twa muthe na nyama ikiamba kuhia muthe ni wambaga kurutirwo riu ndukuona kindu kia muthemba ucio na niwe woigaga kana ni gukwario ria gukwario na inda gutekwa ona ni dictator riria mahoya kana ni gugukwo mahoya aigua kwerwo ike turi ithe wangania mahoya megwo no ru mahoya marokwo guku riu ucoka riu thaa icio thia ugakora andu ni mokire ona angiona ti mahoya angi ati anga ni ati ni girls nisinyithie na riu mutumia umaga ita girls talk riu aikwa ni makeri ni kwaria mararia riu ukona mundurume haria igitwo ni Ngai ni haroka hakiharurukaga ngwiciria handu hau hatiroka wega na gwiciria atumia mangimenya hau uguo o kaundu kau tu ndakwira ogio mageni guthondekerera haria tongeigwo uguo ni chonjo kana Pastor Julius hau nima kuheo akamenya muthuri akamenya kanya gake na mutumia akamenya how kauni ga position ka muthuri na agakahe gitio Pastor Jita tureterere ni athuri makieherete haria magwo ni gukorwo mari gitio gigakiagai kana ndeto ino we ya gutauka athuri kiria mendaga ukiaria from kuma hari murugamo wa mutumia ri ungenda tuge atia eke njuge atiriri
na bemwe he maundu maingi muno macenjirie ugakora hari na atiri aria maragia na iretu matarorete kuhika na hihi akaikara thi akaria na acowe akaria na tatawe akerwo o niguo muthuri endete kuigwo tondu gutire mutumia othe uhikaga atekwenda gukena mutumia othe akihiko na ario kairetu ako akirotera kihiko gikenu kiria kiarehire thina ni kwaga umenyo kiria kiarehire thina ni kugia na atari oru tondu njugite atiri na ni njugo maita maingi na njugo ndi very serious ni ukuona thuri mutumia angimenya kuvanga muthuri makomere andu huthu muno kuvangika that is the truth ono ngikona muthuri hana mugoroki ukorwo ni wahota kumufanga no ukorwo wina ugi wa ungai ugakota kuvanga mundu uyu maingigira box hau niguo reke ngwire the truth niguo ria athuri eri maiga eri mariga kindu kimwe na bemwe gitio no tukagia na gathina kariri ni ndigithomete undu umwe na muthuri wakwa hingo kandikire muno gutake akinjitirio na ningekira iguru gakimura ona kendo athi kitchen niguo guthiko cia andu makiaragio na mategutumuka ukona gitio kiu hindi iria kiehera ri he muthingi Ngai ombire wanjagia kwenyenya niguo na kwaga ugi ucio ati ona Ngai angikwambaragia agutue director wa whichever the company wakinya gwakumbuci ona kana muthuri waku ni ekaiga kanini atia wakinya ku kenyihia hau niho harehete mathina tukaiga na wathuri aituri no tugukimako tugutira mahetia ri he hario na ti uyu waku ni kamana he handu morite raini tondu niguo he ogitio no makona we igeta mundu kuheka gitio itukiagie ma tondu guko kirumanaga kuma nja na cigo cia ugathoni na hena ciana ona irio ndugurite school fees ndurihaga mbia cia kwitimenyaga cia thiku na hihi we na kawanji kwihithiire na hau ucoke utanya ati no kuigwa ta ihwa aba we vangio vangike twigomwe koguo ni miena yeri urite nekio twina kividita giki ya gutucokia magomani-ini manje tumenye uria maundu megwe ni twata ukivanga misi na ngwiciria kwa ndagika cigana ona hihi ni ngwenda tukorwo tukirika ndeto-ini yo ya gitio Pastor Julius ni tondu hihi uria tuwi ruriri-ini rwitu ri muthuri anga ni ari gitio muno ni maundu hi mariku manyari na ni mugukindeithia haha ni maundu mariku matumite gitio kia muthuri kiehere ona wendo-ini na micii-ini inyue mukiona tondu ona inyue no wega tuigua atiriri haha ri atumia matiratutia no mureciria ni ta maundu mariku matumite gitio giki kinyihanyia mucii hadite atiriri kaundu gaka ga gwiciria no menya Ngai akiumbite andu me equal no thini wa kihiko o mundu ni ahetwo kawira gake ni Ngai riu wahota kuona rimwe mutumia tondu oguo Pastor Jenigari mutumia nerona ni muthomu ta muthuriwe maigananire maigananire koguo ni gukorwo saloon akiohwo tucuiri ku oguo na agicinwo njuiri ndika thiku ici ni cinagwo ni wikiro chemical citicinagwo ni tere cinagwo no ni macinagwo riu na thitima na ndu ici citagwo na ici gukarangwo na maundu macio riu ukaigwa tondu areci akona atiriri akaria ni atiriri muthuri ni tegitio kirene muno ndaheana tu example riu mutumia ni kuhura thimu na nona ikaita na atumia angi kou atiriri ndukiruge ngima tondu ni ndaona ngucero ni saloon muthuri ucio ugikinya mucio akora muthuri ucio arakarite tondu muthuri mutumia aingira karigwa atiriri muthuri arakaite niki no muthuri thiini wa meciria make imagine atiriri mandeto ya kuruga ngimare ngiathirirwo ri ndi na uru nayo no atumia acio me saloon maiguire ko muthuri ucio riu akaigua ha guku ri ni gwathoka ni anikwo riu nona kaundu kau akamba gathukia riu oro to instructions to koguo athuri matiendete kwanikwo matiendete kwanirirwo tariu hota kuona riu no ko ena ciana hau uguo ni muiguanite yes no ko muthuri guteithagia guthambia tuindo no riu tuona tuikaite hau uguo no ririkane muthenya waku wa guthambia indo riu muthuri ucio ukuona oro rimwe atuka na hota ukora handu ha guthambia indo ri in fact ni arire tuirio tungi no ngera indo na ciagia gikona citiga hau uguo ko tukaiga atiriri gitio no mwaka kimenyeke atiriri ono ko ni muiguanite tundu tumwe murianagiria ti kugura thimu wi saloon ti kwaragiria muthuri waku kamwe instruction ikarete hau ona no mwaririe tari kumu request
nĩ ndeithĩrĩria tu ũmũthĩ rĩu mũthuri ũcio arĩiguaga ahiana mũthamaki na ndũkaigua kwĩna haro nyũmba tondũ ningĩ no kĩũria kĩngĩ ngĩenda kũria mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthambia tũindo mũciĩ we Manyarĩ nĩgetha kana gwĩka tũmaũndũ tũrĩa ĩgũteithĩrĩria maũndũ kũrĩa mũciĩ ũguo werwo nĩ Pastor Julius rĩ he ũrĩa ũngĩheana ndeto ĩyo ĩkuo na he mũheanĩre ũngĩheana ndeto ĩyo athũkĩrĩria makĩria na ngũkũhe example njega na nĩ mũkĩmĩonete handũ ndahĩtũkagĩra kangemi handĩkĩtwo Usiku Joy hapa na athuri hau handĩkwo ũguo nĩho mendaga gwĩka atĩa o hau nĩho mendaga kũrũgama makanyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kũrũgama no ũngĩaga kũhandĩka matingĩrũgama no ũngĩenda angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrĩ factory na nĩwenda kũhũthĩra mũrũgamo ũcio maĩ macio ma kũrũgama ũngĩenda kũmarogota andĩka handũ Usiku Joy hapa mekũrehwo mothe hau na nĩ athuri makorwo mandĩkĩirwo nĩ ũremi ũndũ ũrĩa ngwĩra nĩ atĩ ũguo werwo nĩ Pastor Julius he kaũndũ angĩkorwo na wĩ mũtumia nĩ ũkwendaga rĩngĩ athiĩ akũgĩrĩre rĩngĩ tũindo nduka-inĩ na kwĩna ageni tiga gwĩtua atĩ rĩu kuonia atĩ atumia atakuwe kũu nĩ kuga athanaga uma nja hanini ũmũgucie ũmwĩre my dear sweetie hũthĩre ciugo ta icio ndakũhoya ma ngĩrĩra kanyama kuota harĩ ũguo na gĩbiriti na kĩkĩ ũmwĩrĩre na hau thĩinĩ na nĩ egũthiĩ nĩ agũkũgĩrĩra no thia atĩ wena kũriko mũre we ithe wake ige rehe nyama na gĩbiriti na ũkue mwana ũcio rĩu kĩndũ egwĩka ona kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũkwamba kũhũrwo mbara ĩtarĩ yonekana hau ya mwĩrĩ acoke wongerwo na ya heho acoke oime na mũingate inyuothe mwĩ kũu nĩ ũndũ wa kũgeria kuonania atĩ nĩwe wĩkwo rĩu kaũndũ karĩa Ngai ahete mũndũrũme nĩ wagacokia na thĩ nĩguo kana tiguo Pastor Julius ningĩ ũndũ ũngĩ ũhoro wĩgiĩ ningĩ nĩ mũhĩtanie na mũthuri kwambĩrĩria gũka atĩ tondũ hena andũ ambĩrĩrie kuga atĩ anga ĩkĩ ũũ aranjĩrire ona ndeto ta rĩu ndangĩmĩtĩkĩria na rĩu egwĩka makĩria ya ũguo rĩu ũragweta koguo kaba rĩu gũka ũmwĩte kahora ona ndũkambe kũmũrehera mũndũ ũngĩ mwĩra nĩ ũrahĩtĩirie tondũ kũmwanĩka rĩu kũhona tarĩ rĩu ta wamũ expose rĩu nĩ wamwagira gĩtĩo ũndũrũme wake no acokia nĩ waũrinda ndoro-inĩ rĩu hau hamenyererwo mũno rĩu Pastor Jane rĩ ũkĩaria rĩu haha gĩtĩo rĩ tondũ ndĩrona ii nĩ maũndũ magĩkwo athuri mekĩte magatũma atumia na ithuĩ tũigue this is mũndũ ũyũ rĩu nĩ mũno magatũma gĩtĩo gĩkĩa mũthuri nĩgetha wendo-inĩ gĩgathiĩ gĩtirũkĩte nĩambe njuge atĩrĩrĩ gĩtĩo nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo nyambĩrĩrie na hau na kĩgitĩrwo na njĩra ciothe nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo na kĩgitĩrwo na njĩra ciothe na mũtumia akageria kũhũthĩra ũũgĩ wake ahote kũgitĩra gĩtĩo kĩu tondũ ũndũ nyonete nĩ atĩ mũthuri ũngĩmũhe gĩtĩo gĩake mũtũrĩre ona wa mũciĩ nĩ ũhũthaga no he kĩũria wanjũria kĩa bata atĩ nĩkĩ athuri mekĩte gĩtĩo kĩu gathiĩ gĩgĩtwekaga njuge namba ĩmwe rĩ gĩtĩo kĩheanagwo hĩndĩ ĩrĩa nawe waheana kĩndũ athuri mathĩtwo mende atumia ao ona kĩo kĩa Ngai nĩ kĩramatha mende kwanja ona nĩ kũmatha enda mũtumia waku na Ngai ari na ũgĩ akĩmwatha ende mũtumia tondũ nĩmenya andũ akwenda atumia rĩ no mathirwo twĩrũmwe ũguo matihota kwendana na ihenya ũguo atĩraithĩra wendo ona no ne mũthuri ngari ĩngĩtuba hanini nĩ ekuma na one na kĩha kĩnene mũno no mũtumia angĩtuba hanini wa matigũtindanĩrĩra wakiona wendo wĩha no anyitwo ndĩraiga he maũndũ maingĩ magucagĩrĩria athuri mũthuri no ende mũtumia wake yes no namba ĩmwe hihi nĩ ekwenda ende kawĩra gake ona nĩ ekwĩgũka tene tũkaria akaiga ndarĩ na thaa nĩ ũndũ wa wĩra ciana cina sports day ndingĩoneka ndĩ wĩra no na mũtumia ũcio akaigwo kaĩ njigĩtwo ha kaĩ njigĩtwo ha mũtũrĩre-inĩ waku ona tondũ ndĩgĩgwĩtaga mũthuri wakwa ũnjigĩte ha na kĩũria kĩu nĩ gĩthumbũraga atumia aingĩ mũno no hĩndĩ ĩrĩa mũthuri amenya mũtumia wake value yake amwenda na ngoro ĩmwe na ndakae kuongerera andũ angĩ amũtue number 1 priority mũtumia ũcio kwĩnyihia gwake nĩ raithi mũno gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ kũhinyihia ta mũtumia angĩendwo akoragwo hana ihũa koguo wendo nĩ wambĩte ũgakorwo ũnyihanyihĩte nĩkĩo gũtarĩ wendo ũngĩnyihanyiha nake mũtumia ona kaingĩ atumia aingĩ meka tarĩ kĩndũ gĩtagwo revenge
reke na ni ngũiguthire ndĩraigua to nĩ arona rĩu thikũ icio na thimũ yaku ĩyũrio password na rĩu nĩ mũtumia othe kanjia kũũria password ici ciothe ciekĩrwo rĩ karĩ ũ wandĩkagĩrwo Muno anyita muthuri ucio angĩũka oe thimũ ambe arute password na agekia ritho kwena no ramuona mutumia wa korogoro ni hwahuite hau ena ndeigua ena kaundu ga kwaga kwihokana kwanja kau niko kaninire gitio mĩciĩ au no ndorete kana akamenya he undu kurathi na mbere na ndari na wĩira agie kana age wĩira undu ucio ni uratuma itio ciume mũciĩ na nikio njuga atire ngerekia point iyo atumia ri ni twakaga mĩciĩ guo kĩkano gĩtwathĩte no athuri ri ni ũmegũkũhe mahiga marĩa gwaka namo no akũhe ndoro ũgwaka ya ndoro akũhe mahiga ma goro ũgwaka na mahiga ma goro kile megũkũhe kile ũmehe nikio gĩkũ determine koguo mũthuri gĩtĩo kĩagĩte mũciĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ andũ magĩte kũiguana gĩtĩo kĩanyiha twege kũrĩrwo thimũ tabarĩra-inĩ rĩngĩ tũrarĩ nao nĩ mũtumia wana gũkũ Naikuru agĩtwĩra atĩ mũthuri nĩ athamĩte one Nairobi no nĩ aramwĩcukĩra kaũndũ twaiguire atĩ nĩ aramwĩcukĩra kwaga gũthera nĩguo twerirwo nĩ mwĩroreri ũcio witũ koguo harĩa naho hena gĩtĩo tondũ na wathuri ndimenyaga nĩ atĩa Pastor Julius rĩ hihi kaũndũ gaka nako gatumia gũkũ kũrĩa mũciĩ-inĩ ũkona nĩ ũrecukĩra mũtumia waku ena gĩko na kagwo nĩ kwarĩrĩrio atĩa kũrĩa mũciĩ-inĩ nĩgetha andũ mathi na mbere na kũiguana kĩnjuge atĩrĩrĩ ũthaka wa mũtumia nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ ona kĩrĩa kĩragucĩrĩria athuri aingĩ na kũu nja nĩguo na tukaiguana tondũ nĩ twĩkaga counseling nyingĩ mũno waria na mũthuri wega hingũra ngoro akwĩra mũtumia wakwa rĩu ndamũhikirie mũthaka nĩ acanũraga njuĩrĩ rĩu nĩ akinyire mũciĩ no kinya muoyohaga mũtwe ũguo na rĩmwe ũkona nĩ harũkia gĩkuũ kiumĩte igũrũ nginya thĩ ũguo na gĩtiramenyeka ona ndũngĩmenya no wĩ hau thĩinĩ ũkona rĩu ũthaka wa mũtumia nĩ ũndũ wa bata mũno na mũtumia nĩ abataire akorwo agĩcithia mũno ũhoro wa gũthera tondu kiu ni kigucagiriria muthuri wothe utheru na competition ile ina guku njari tondu no mwagatwari uhoro wa ma ati na guku nja kuna kindu gitagwo competition na riu tita tene na angi competition ingiroka ikaiga atiriri we tiga ndeto nyingi ni we ni we ndarenda onoko we na mutumia na ni ndinabatara yake onoko guko ndi namba 2 kana 3 athuri ni ahitiririe ni kuhitirirwo pio ona wakirora warora tu magazine turia tu advertise gwo tuhuthagire onoko no kibiriti ki advertise no kaire tuke hau wathie ngari ki advertise no kaire tuke hau wathie ku no tuiretu koguo kora tire muthuri ahititwo kuma njira ciothe ni tuiretu niguo na riu koguo tondu tutu tuothe tuimite muthuri ri riu hahota kugia na kindu especially muthuri agikota na stability ri tondu twa gucompare acoka muciĩ agakora rĩrĩ mutumia wake rĩ ona ndari na bata oria okirire kiroko no gwatinda muthenya mugima koguo mutumia nĩ amenya atĩrĩrĩ atĩ ũthaka ũcio wake nĩ wa bata mũno kwĩ muthuri wake na ũthaka to mwaka ũkorwo ina mbeca nĩguo ũkorwo ũgĩthakara ona no wahota kuona ko iromo nĩ ciumire ona ko nĩ maguta ma ng'ombe ũkoyo hakĩtũro no sawa koguo mutumia ũthaka wa mutumia thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũguo na no wĩre mutumia wakwa gĩkorwo nĩ ũraigua wĩna challenge ya kũmwĩra athereri mũndũ anjagĩrĩra mwĩ muthuri ti gũtindokia mutumia na gĩko gera gacira karaihu ũguo gũra thabuni gũra tũmaguta thiĩ shopping ũgũre gakuo kega ũmwe niĩ ndagwĩciria mũno tũkuo twĩkĩraga na wahota kũmwĩra ona babu kũrĩa ũguo atathiĩ ũcenjerie kũu ũgakora ona nĩ ũmũigĩre maĩ rĩmwe tondũ nĩ wenda acenjie manyarĩ hena kaũndũ ona ũkĩenda kuuga ũhoro wĩgiĩ gũthera kũu waiga rĩmwe no wona atumia ahika atanahika rĩu ũguo ũrona rĩu mũthoni ũrĩa aikaire he ũndũ amenyerete gũcanũra gacuĩrĩ gake tũmĩromo akamiamiũra wega tũmaitho agacora wega he ũndũ mũndũ ũrĩa ũgũkũhikia ona na kĩu nĩkĩona tondũ mũndũ ũrũme kaingĩ nĩkĩo ũiguaga gũkerwo rĩ mũndũ ũrũme kaingĩ nĩ kuona onaga no nginya nĩkĩo ona nduka-inĩ kwĩna display kwĩna gĩcicio indo ikaigwo thĩinĩ mũndũ ũrũme oka akarũgama akerorera agoka akoria nĩ mbeca cigana rũciũ agoka akagũra rĩu ũguo akuonire no nginya wĩ maintain ũguo ũgerie kũiga standard ĩyo no nĩ kũrĩ atumia mahika Pastor Julius Pastor Jane ahika akamenya we nĩ akinyire akoiga nĩ ndahikire ndagatinda ngĩthamba ngĩka tene nĩ ndamũikiria box
Riu ari wa gukona mundu rĩu nĩ ambĩrĩria kũriguo kai ũkũrathiĩte ũgacoka ona ũguo waiga gũkomara komana gĩthogithi kĩrĩa gĩthitokingi. Aya thuri matiendete gũkomona ukihana tari mundu wa kuhoria mwaki no andirikania atirira no wega tuigue ugicoka na ndukehera hau ri muthuri arikire ndumiria iri atiriri undu wa atumia gukomaga na burari twariririe ndirarigwo atiriri tukugweta atia manyari muiro urikie nigetha Pastor Julius Pastor Jane agitwire hau naho riu ndatwira eho ni atiriri mundu ucio kindu kiria areka ni mundu onire ni onire kundu okota riu mwacamanie kanitha-ini kana ringi mathatu-ini uguo na undu uria onire ni wagiriru ni guthii uge continue onire mundu we gucanura gacuiri wega mundu urengaga ndwara no riu ni na njuiri njega no riu ningi akoingira hwaini agakora mundu githitokingi agacoka ko ringi na t-shirt kingi nginya ni gibindu ringi kigathagiria ndawa ya njoka kana ndawa ya ngunguni ukona ngunguni ucoretwo mugongo na uma na stress ugacoka cemania na ngunguni riu na ngunguni urayenda kuria gicagi ugacoka mwena ĩ mugongo wa mundu riu ugaputwo off riu ukambiria kurigu kahigu kuhana atia agacoka istose hena mathogithi mangi mekiraga magoragwo makinyite guku na matihanaine mundu warora ukarigu batiri mwathani kandacenjanĩirio mundu no mundu uria no akambĩrĩria gukorwo riu ni relaxire ati to ni akuingĩririe ki ni akuingĩririe box ugacoka ukona ringi kanyumba ringi ni ageragia gukaiga wega no riu thaa ici ukora nginya thaburi iria kurĩrĩire hĩgĩte igũrũ riu araria nginya na moko akururaga oro uguo riu ukona nginya nyumba ĩyo nĩ na gĩko mũndũrũme riu kĩndũ kĩrĩa gwĩka rĩ ambagĩrĩria kũmaka nĩ kwambĩrĩria kũmaka agacoka riu akarigwo atĩrĩrĩ gwĩka atĩa no menya maita maingĩ Pastor Jane Pastor Julius mũndũ ũrĩa kaingĩ andũ mahikanagia ti mũndũ ũrĩa wendete I stand to be corrected wetha riu he mũirĩtu he kairĩtu wendete wĩ primary kana wĩ secondary school it's normal no waigua ati niko wendete no riu no amia tue wacokire ukihikia riu kaingĩ no tigo the hito ko ni tiguo gwagithire no coka ugakora ringi he mundu mwathire mugikorana nake mwakorana nake ringi ni ta broti-ini ukagia kindu ringi na njawire hete thina muno broti no mundu uria waimira mundu rume akoimira na cuma akahura nyau icio igathie nake muhiki handu gatirica-ini akarora akona muiritu akona mundu no waigata nyau icio akaira na ngoro yake ni no nyende riu akona security tondu oguo waiga arume nio maendanaga mutumia ndendanaga na ndukanahendio ni mundu ni wendu ahanda matiendanaga aya mutiendanaga Pastor Jane atia ndegucokia mundurume oguo waiga ni mandiko ithete moriga mundurume endana mutumia ndendanaga mutumia kindu kiria kagari ni kuona ta ucio no wona wega tirica-ini ona security akamba akoya security ino security ndimeiga gwakwa agacoka ringi hota kuona ringi mundurume ringi wina kiuga muraihu uguo ringi akona atiriri nie no nyende kugia kana na mbeu ni riku ni muroraga makona haha ni uyu ni wingienda mundu uraingienda twana twakwa tuhane okay haya riu no ya mundu ucio mundurume ri na ni point yo gwenda ku defend ati kaingi ni gwikora wikoraga ri riu ati hagacoka he kiundu Ngai amuheire kiundu gikariricio tari gikemiko mundurume akĩigua riu akambĩrĩria kuhana tarenda mundu uri mundu uyu muikarangĩte ri we agĩa na ndii nene mugucoka wikiete no ndine riu ndakĩgĩa riu nanda nĩo handa mugekorwo ndui riu ukona atiri riu nena kĩrĩ na ndari mamu wanyu akamenya we mundurume akoiga riu ucio riu ena kana gaitũ riu no nginya agĩũke mundu agoka handũ hariku agoka handũ haha na riu we tondu wona ni circumstance cia kurehire guku ri handu waige wega utherete ni kwambiria gwikira manyamu ma muthemba uriku riu wale haria ni circumstance agacoka ningi akaria gakeri gatatu nwanyita riu mundu ucio mugaikara nake kundu kuriku riu we angikorwo ni uramenya ni kiundu kiu gia kurehire muci ucio na we nawe wira waku no gwikaria oguo no nginya withondeke no nginya ugaikara wega mundu umia kona aya na ngathie hingicire na ngaguku gwitonjo akambiria riu nginya ona gukwe wenda nginya riu ona riu ndangetie na guku gwa kiria
wa kando so ni undu raikira kuga ni ati atumia no nginya makorwo me very careful. Very true. Uhoro wigie kwiga wega matherete uhoro wigie mundurume ni enda tuirio twega tiringi toria irio ici ikirugagwo Pastor Jane igekirwo ati gutwika irio cia muiko no nginya ikorwo na waru na mboga na mai maingi igabatithio ni cia githomo kia mai maingi riu tuirio twarugwo wega igethwo kiona riu mundurume no agethie kundu Pastor Julius Pastor Jane hatumia guko meigire ya micini to ndeigua tuima haria hegitio na ninju no tuguko tugicokwo hau tukiaragia ri haha mehumbe na meikare ya muci to ndeigua manyari akihatika atumia muno horo wa mastalking na akiuria ta kukioritio ni mwiroreri witu kia gukirara na brari Hendo Pastor Julius ekugite ati athuri mahikanagia ni undu wa gwetha kindu gitagwo comfort ni ta gitara nona akanyoni gagathiaga gathoreka gitara kiega na ikaigwo baba theini kiu nikio gitumaga athuri mahikanie. Number 1, mundu ni arenda comfort ati handu wainuka ukaigua no wakena, handu waingira nyumba ukaigua no wakena, wona urio gakuingiria nyumba ukorona no wakena, muthuri ucio gutura nyumba yaku ona ndarimagaraga tondu waki nyumba ni theru nduramwariria uru ni comfortable. No ona mundu uria we main agenda nyumba-ini iyo kana mundu uria wa bata muno nyumba-ini ya muthuri ucio niwe uria wahikire kuu niguo koguo mutumia uyu angia kwiruta na mbemwe guthera we mwenyewe tondu ni kuri atumia maremagwo ni guthera mwiri personal makio gunie personal ni mo ni gwithamba ukwa mutumia na thiko ichi ithatu kana igiri maenda hutanetie namo mutumia ucio ne komba kuingata muthuri tondu ni wega na mbemwe guthera. Number 2, he mahitia atumia ingi muno mahitia meka muno ni atumia mutumia ne gukia gucini agethondeka wega agekira nguo njega ne athie kuria athie wira-ini kana athie tauni kana kwa magwithiaga na atumia ria get very smart ena kinya kiratu gia guthi gucera no kamucia kauta tondu icio ni cia gucera muthuri wake ni hindi aroka muthuri atinda thiukirio ni secretary kana akwa na gatuka kuje kwenda twire tutheru no agekinya nyumba ri agagukora ruwe wirekereirie uthaka waku no amathaa maria tegukuonete ningenda kwira muthikiirie witu atiriri reke uthaka waku na mbe mutuke wa muthuri waku onne hau uthaka waku ko ndo wa mutumia waku uthaka no wa muthuri waku sorry reke tuke niwe number 1 focus kaba oke agikinya ugakorwo ni wathie kaba ucaragia gapondi wihutie kana ningi ona tutikugutega ati beyond ni kwe maundu mangi turema njira gatumia ba wende mutumia wothe ni yende wabe withondeke to ni wiyendete no riu pastor mathaa maria athuri marakinya mucii thiku ici ri ni thaa 4 mutumia ri already ri haria mucii ni ikaria au ni athambie ciana ni ikomire aikaita hau na athuri thiku ici matigikinya atene ndikimenya kana ni gwituka ni kundu kumwe kana ni kuria kungi ngoria atiriri mutumia guikara hau ni wega kengo undu umwe mutumia guikara mwega yego tuika a tradition of a woman. How ni mapio tradition of a woman guikara mwega ugaikaraga wi mwega to mwaka ati utindegio withondekete no ugaikara wi mwega ti kwirikania namanya no kome gatini hanini uguthi na mbe no kome gatini ni acirirwo muthe kana no komiuriri na no urie gukora we aro ugu mundu yo komete haria ri akamukenia tondu mundu ucio ona nginya ni acanwite njui na ga style eke ngwire nyamu ici cigwitwo stalking ri na tumia matio eri ni cigate micii mingi muno ni cia mutwe no na cia tumito cia mutwe cia maguru ni cia batiri mundu na atari kuguru kamuto twigire kuguru na njuge atiri nyamu icio kia kirathukia ni riri tondu muthuri ucio hindiga agutwaraga date ni agatwacokagia makinya na thutha hindiga agutwaraga date ni thiku cigana athie na stalking mutwe niguo gakora nego kuikia ri thiku cigana athie na stalking mutwe niwe gatukeyuria atiri muthuri uyu anyendire niki anyendire hana atia tondu waturia kiko gia kuyo turakirigukite wendo tikuga mutigucenjia no na gucenjia kuga thina kuthakarite niguo tikwerekereria no nwe culture itu tuthomithagia atia
ati mutumia ahika no mwaka na mbe mwaka gikira karithu uguo rigithe tiguo twakurire toi ona kona mundu ahika haria ni ugikuithio kiondo ni gaheo rithu mutu itu gakwega uni ndakinya nyumba yo ni rithu na tondu ndigire na githu gagicarie kuo na tumivuto niguo ndigikare wega ni wega ona ithuĩ tuhige kio ndige kubatara atiri aria mena umenyo atiriri muthuri ni endaga kiria kia muguciririe o muthenya wa mbere gikira giki mugucagiririe thiini waku ungiona mugitwana na muthuri arakinya ku mbere nawe wi thuthari anyitete kagatheti ahiuhite biu nawe wi thuthari kana kwira thiaga ni ngugukora ri wiyurie kiuria wiyurie atiriri niki kigatuma muthuri u age kwenda tutwarane ta tene na ndukae kumuria we wirore gicicio-ini ugicokeria na nyito ndigaiga ugicoke na to mwaka huthira maundu ma goro na to mwaka utuike ati gwi kombo ya gwikaraga wi mwega njira atumia aba wagire tondu akwiyenda ati ni ndrenda ndero uguo ngona na Ngai ni aranjika wega no nyito ndigaiga iti tondu wa mundu ungi nake muthuri okaga ku appreciate tondu athuri mamba kuria na maitho haya mamba kuria na maitho andu kana henio no kana ni kula kwa macho maitho maroya makonaga we smart ara mutumia kiaku keo kiona muthuri nenda matinde magitwarana agitanagio nake na wathuri itu de machallenge de mege atiriri tikuneanaga mbeca kinya cia gitunguru ani aramenya gitunguru kire imati ya ruthoko nio ne kiragwire kana gathie thoko athuri ingi ni guthie wona riu ni akinyire handu Pastor Julius Taria hau Taria tondu no aragire atumia me mathakari niguo tuge atiriri mutumia no amuhikia tondu ni wonire njure njega no kiona ethondekete twara wega no riu hindi oka mucii gwaku ri ni uramuhe mathana no mete ru by the way twahitanaga na Pastor Jane tondu riu ri ninyonire mwire tu muthaka ni ndahikia twacoka twathie riu tugithie kanithari nini ndekirie tene ta ithaa rimwe ngacoka gathie ngari nganjira kuhura honi wetereire duwe ni ikarire muno na nduramenya atiriri uthaka uyu hindi aroka gutungana nawe kuria kahwari ambita kaina mathaa meri akihariria no we hindi wa murehire ri ndwamenyire ati nina mathaa meri koguo kanjira kumuharakishaga mutumia ucio akaimaga ahiana toria utarenda mukanjira kuhitania koguo gigatiriri mutumia wothe muthuri wothe ri ni ahe mutumia kahinda ga kwihariria na mbeca na menya maroraga na tubeca na menya atumia mamba mathi hata kwirora gicicio airore na ngo ciothe wone arora straight uguo agacoka ukora ni atheka hanini agacoka ringi akagaruka mweno ukora ni arora uguo ani arithiruka na nie we no kahinda kau we warora muthuri uguo ukora muthuri ni anogire ngaiga wenda muthuri mutumia wakwa thakare muhe kahinda ga kwihariria tia kumwira riu ni tucereirwo na kumuigagira ngengere turahura uguo kamwira riu ngweteire ngari-ini undu wa keri wona ni urendaga ku mutumia waku ekirage na ndaragura mutware nduka-ini mwire caguraga kuona ni karia ngenda wikire ni gaka na mutumia hau especially shokera hau ni gucokera mwire tiriga kuo gaka ni athikerie tu athuri the please thikerie riu aria riu tondu taru ngigatiri ni wona mutumia na kuria njakai tukaria ga kuguciria gekite nguo hiana style fulani ona we oya mutumia waku tware nduko mwire tiriri guraga kuo gaka na ndukanjie kumwira atiriri ni ndonire uria ekite nguo ndene muthakarire muno riu ningi ni haro anjiriria tondu mutumia ndarenda kuigua ni comparison mwire gura nguo eno ndukamwire gitumi mwire ni tondu ni ngwendete na ni ndona ungiagira muno na nguo eno no rute thendi koguo kiria mutumia waku arekiraga ko gikiega reke ona yo korwo rihite thoko contribute manyari ta gweta kaundu kau o hau horo wa mutumia kuigwo guikare sawa muthaka na tondu uguo ero ni Pastor Jane athuri oguo roiga mariana maitho kindu kia mbere na ungigakorwo wina muthuri na ndari kindu ndarehugurira andu uguo no riu no nginya gikorwo hena limit muthuri ucio na gathina tondu muthuri wothe ni athia akarora handu broti ona force akarora broti akona uria broti hana akoria ahota gucamania na ngari njega no nginya arirora riu nginya hindi aricamania na muiretu kana mutumia wikarite sawa no arirora na ndako akirore na uru akoragwo akirora akoria atiriri wakwa ri
uyu niki ena kio kiego uguo wakwa ingi mutwara no he undu ngirora muno nginya muigwe ya mura we aigia no ni kuri ari metagwo mafici matikoragwo mahana uguo no ndoiga riu na ni hari athuri ega akoragwo akirora niko acio ni guthukia mathukagia mafici aroraga handu ha kurora ecirie uria ngithondeka gwake riu ararora na ku na agathie biu riu koguo arora na he kindu kiramukenia okorwo ni takamugathi kau gaku na akiathie athia gure mutumia kamugathi takariko kamugathi takau undu ungi ningi tungiaria uhoro wa guo mutu gitumaga thuri makorwo ringi ni arambiria kugia na uhoro wa kwenda riu ni guthie macemanirie na mutumia riu akiuga tondu we ni akinya tekwenda muthuri wake athere te ndakaiyo atumia makaiga athuri mena giko ni muthuri ucio gakorwo manyamu mari arekerithio ni t-shirt t-shirt kena nginya muhura wa pegi uria kanyite ni urona yo ni pegi irakanyite riu nginya andu me matatu-ini ni marona wenya pegi yaku hari irari ndingihorwo nginya bathi na kiratu kwendo kiratu giaku giikare gisawa ati ni tondu ndukaiyo riu ukona ati muthuri tocio hindi iria eko gwake ni tatuikire ngombo na akeingira thiini wa prison riu ni athie kundu egukorwo ni araikara ringi agakorwo ringi gacati gake gakahurwo bathi kana twake gakahurwo rangi riu nona kundu kuu ni kuona akagoku riu akambiria gucoka uria ari no riu arathi athinikanitio ati niguo riu ndakaiyo handu au ne kwendo harorwo muno atumia nao marore athuri muthuri ucio uguo wamuoire reke reke akorwe makiria okay manyare tukwamba kurugamira hau koguo ona wathu atumia maigi athuri wega nindire hokate mwiro bata alright nitugucokereria nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti ona hivi uraigua ati hii ni urahatikwo we mwena ucio na wina mawoni ungienda gukorwo ukigayana na ithu no kunyandikira namba-ini ya 2112 ona ningi mwena wa Facebook na ningukorwo tugicokereria thiini wa itena ria keri ngorwo ngioya ndumiriri ciaku na ndukagithie kuraihu tabaria ni ya kwibanga ithu turi o haha